Gũkũ ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwambatĩra o ũrĩa gĩthurano kĩnene kĩrathiĩ na mbere gũkuhĩrĩria. Ateti na atongoria othe nĩ marutĩirwo mũkana wa gũikara mehũgĩte na makĩria kunĩra tũnua twa waithĩgĩ kuona kamĩtĩ ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ NCIC ĩrĩ cemba kũng'ethanĩra nao. Ũndũ ũyũ waya kwĩhĩrĩrio na makĩria wona akorwo ihoya rĩa NCIC kũheo hinya makĩria nĩ rĩgũkinyanĩra. Kuona marenda maheo hinya wa kũhingĩrĩria arĩa othe marĩnyitĩkaga makĩhunjia mĩario ĩngĩrehe ngũĩ na rũmena bũrũri-inĩ kumana na kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria. Act ile inatuongoza ni act iliwekwa na bunge mwaka wa 2008. That was before the constitution, kabla ya katiba, na kwa hivyo itakuwa ni vizuri tukiwa na act ile ambao ina align na katiba. Thayũ wa bũrũri nĩguo ũkoragwo wĩ number one. Tũ bũrũri ũtarĩ na thayũ, ona ũngĩenda atĩa, macio mangĩ mothe tũtingĩona ha gũikara. Koguo tũkwenda ona tũgĩkaga siasa, no wa mbere ũndũ ũrĩa mũnene nĩ bũrũri witũ gũkorwo na thayũ. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩgwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gũthingatithia ũrũmwe na maiganani mwena wa Mombatha yugĩte nĩguo kũhukia ciĩko cia ũcogeri ngũĩ bũrũri-inĩ nĩ mabatiĩ kũheo hinya wa kũhingĩrĩria arĩa marĩnyitĩkaga magĩcogera ngũĩ kumana na kũingĩra wabici o yothe ya mũingĩ. Macira mothe ma ũcogeri ngũĩ matabanagio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 na mũno makenda kuongererwo kĩgĩna kĩrĩa magayagĩrwo kuma thirikari nene nĩguo kũhota gũtabania wĩra wao. Ikisaidia mambo ya clearance ya wale ambao watakuwa wanaombea viti katika levels zote kutoka MCA, MP na kuendelea. Kwa hivyo kama ni wale ambao tumeona wanaleta furugu, wawe ni wale ambao wataambiwa kwamba na NCIC, ninyi kwa sababu ya vile mmefanya hapo mbeleni hamwezi kuwa cleared. Na nĩ matwĩra mathĩna mao na ithuĩ twamera mathĩna marĩa tũngĩhota. Okorwo nĩ kũrombe gwĩ thirikari, budget yao still nĩ nini. Nĩ mekwenda mawatho mamwe mathondekwo nĩgetha meragwo matirĩ na magego ma kũrũma, nĩgetha mahote kũrũma hanini. Bill ĩyo menayo na nĩ twamĩthiĩ through, nĩ tũkũmĩthiĩ through maita mangĩ merĩ. Nĩ twamera ũrĩa tũkwenda ĩkwo nĩgetha ĩgĩũka ĩrĩa twĩna fine tune document rĩu nĩ tũkamũhe copy nĩgetha mumenye kĩrĩa tũrenda gũteithĩrĩria andũ aya. Tungependa kuwe na timeline ile inasema kesi ya hate speech, for example, ikiletwa lazima itatuliwe within 6 months. Kwa ihinda iraya kamĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo ta gũkorwo ĩtekũruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire na mũno kũgwetwo ta gũkorwo ĩtarĩ magego. Rĩu ikinya rĩrĩ magĩtanya nĩ rĩkũgarũra ũndũ ũyũ na kũmahotithia kũng'ethanĩra na arĩa marĩigaga ũgwati-inĩ thayũ wa bũrũri. Handũ-inĩ hayo, kamĩtĩ ĩno ya mbunge ĩranĩire kũhĩtũkĩra rĩandĩkithia rĩrĩ rĩa watho rĩa NCIC na kũrĩgacĩrithio na makĩria nĩguo rĩgĩkinye gũtemanio mbunge-inĩ rĩgakorwo na mweke mwega kũhĩtũka noguo kũhe kamĩtĩ ĩno hinya ũrĩa wagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.